na unigukura no wona kwajia aya pastors airitu ni mareketie gukinyana tukinyitanira nao o thutha wa ndagika imwe peke yake no ndera gukuririkania vengi ya KCB marakuririkania kuigira muthitho ni kindu kiega koguo ingina ruhonge ni ruothe rwa vengi ino wehithire kanyamo ciringi kuma ngiri imwe nigetha ukorwo wi mutaratara-ini tondu o muthenya andu anana aria marathii gure gwa KCB na kana kaundu kega tondu ici ni mbeca cia kurathi kuigira no andu anana aria marathii gwa KCB kuigira kanyamo ga ciringi kuma ngiri imwe ni maracoka guthathauranio magekirwo ciringi ngiri igiri muthia wa kiumia kwina mbeca ingi ciringi ta ngiri 500 iria gwikora igikirwo mundu rukiingira ruhonge rwa kwina rwa bengi ino ya KCB. Aya reke riu tuthie mwena uyu nigetha tugeithio ni pastors pastor Jane no ambiririe na gutugeithia utwere uhana atia kuma kwirigana ndina thayo mwingi muno wa Jesu nyuma kwita pastor Gatonye ina ngene ndetu gitwa guaka ninyona togatuika mutungatiri na pastor Reverend Ben ndona muri andu atheri muno inyuothe ni ndona inyuothe handu mukumachite kaga ni mondekanagira nikio igwa kioyo kuna holani ngoro jaga cio irena maigwe na mbia waitire jabanio taikara yuthe muke maigwe tugakena ni muthenya wa muthi na muthikiria tugacokia Ngai ngatho ni undu waku. Asante sana. Karibu Pastor Julius ndakena gukuona kama kawaida. Karibu sana muthenya wa Thursday tuko tugitara mici ori kwi mwega rucini ruru ndi mwega muno Ngai ni amenyerere akandungata akandongoria na ngakena ndakimwona guku studio. Thank you so much. Umenyeirwo ni mwathani naga ni mura match okay niteguo na Ngai ni mwega. You are in match and matching na mukageithio ni andu aingi muno kuma nginya nja wa bururi wa Kenya. Mundu kunyarigire message o rucini rwa tene ekugite muri vanga nginya seminar ya kwariria couples a diaspora. By the way, ona kuona kuri challenges ni haria challenge hi ciao itahana ta cia guku acio maita maingi ukora ringi ni monanirwo tondu yo thia wira shift yo tuko yo thia shift ya muthenya nenda mawira meri uyo ngina makorano riu no megukienda ugende muri vanga nitukuvanga na tumeke online no na kubwa na Gatonye tita guku protection ya mawatho rimwe mundu imite kwa ni mega gatagia mutumia kaigua protection ya haisha muno niguo riu haria hihi hithagiriria guo kona ru neka ati na ndikuga gututugagio ni guoya tugagio ni gutea kihiko no rumo ni maundu mamwe maria tuiguana kumena problem. Oh yes. Haya koguo SMS icio ciothe tugaciamukira na ngatho nyingi no tugiuka horo wa ciuria ri reke tuthie na mbere na ciuria na tukwambĩrĩria na gĩkĩ ta imagine mutumia wakwa agĩthiĩ kwa muganga ona nĩ Ngai atĩ nĩ menyete aiga nĩ Ngai atĩ nĩ menyete ndiũĩ ahete ki no indo pastors nĩ ngĩrĩte nĩ ndĩte na idio cikũnjĩka atĩa kana nĩ ndũ twathiĩ cira no igire atiriri onire athie kwa muganga o kuma hende imwe anyitire message cia wendo thimo-ini yakwa na ati erirwo ahe dawa na ti dawa njuru ati ahiki angi matikanyenda muganga ni age dawa njega ati ahe dawa na ti dawa njuru ndio ni arite ni ahetwo ni ahobotete tokona athagirwo tutengu muganga akirwo kakara no gekengo kindu gothe gya kwa muganga bona Gatonye gya kwa ngoma ni uramenya undu umwe ungio ni mundu murathime kindu ri no gikurathima mwiri waku kweli ama cio no ngio ni mundu muru kindu ri no giguguthukia no tondu Ngai ne kuhitirite ko no gitikitie Ngai ri na bemwe ne kwihoka mwathani kio kia Ngai kiuga ati tukaria thumu na ndugatuthuru thumu ati you eat poison it will not harm you nita ici to Ngai na menya he andu hagakinya mundu hi akaheo poison iteno na ndoi ko gwenda witikie Ngai uria turaga muoyo tondu athite kwi Ngai cia bari however ngeuria kiuria very honest bona Gatonye ngimenya mundu atwina kenathi kwa muganga ri kunjohari na kunjohithia no tuhote guturania igu ndreuria reke njeherie guo na tiga ta pastor kana kita mundu no tuhote guturania nawe ni mundu akwa muganga ndingimenya hindi ingi ni mundu uguthi kwi murogithe ona no njurage anyway sure no yo kindu githuku kira magathio ningwe sure
so hau ona no handu muthuri akwenda consider yuri atiriri kiko giki kina muthingi murumu na to mutumia ndegwika atarahera akaiga ni ndathire tondu ni kwi justify ni kundu kuigwa mundu nega uya indi sorry muno ui ndiramenyete njiro ni yagikuo no arathi na kihoto giake araiga ati ambiriirie guthie o kuma hindi ria anyitire message cia wendo thimu-ini yakwa muthuri ni anyititwo na message cia wendo ti njega nake mutumia akiaga kuhuthira ugi agigiciria how do I protect my own athie gucaria protection protection ya wainga you see gutie kindu kiruta riri na maya pasta umuthi madawa tagia pasta ngwe ni tuwekire ngwe bwana gatonye yes gutire kindu kiruta ku solve ihitia na ihitia sure tondu uyu ni ona muthuri na solution yake handu ha kuringa meciria aigatiriri gu confront muthuri na jarie counseling kana athie kwi ngai athie deep end kwi wainga na no menya wainga ndoka guthukia muthuri tu eguthukia mutumia ucio athukie ciana athukie generation na hau ni ndaiga atiriri nie ndi muthuri ma ona ko ni ndakitetie ri discover mutumia wakwa ni athie kwa mganga na no menya ndarahera ni he undu tagithie mbere nake he undu kuga chapter no ni yathira undu rucio ri mwaka ni kulituku rucio ndui kala ni egwika uguo na gutire kindu tariu I know somebody ndanona yani mundu kona athukitio pio kona muthuri atwikite kigege tondu uri athia ucaria solution muthuri ahorere akihorera pio riu ikaraga arorete o handu hamwe riu ri niguo ndaiga atiriri he maundu amwe mundu anjiria kura solution kwi ngoma ri hau ona nikio ona uthamaki wa soul waninirwo ni ngai ni undu hindi anire ni athie kwi murogi ana njurio kiuria kingi ni muthuri turake behave te mwega onake mutumia ni mumine athie kwa muganga kana tukie kwa murogi ndio tumeta muganga tondu githori ni tuga taki civil no ninge tuge ni athie kwa murogi no nake muthuri ni athire kwa hiki thini wa eri no mwega gutiri mwega koguo eri ni muhanire eke atige kugia na eri metikire mahitia mo neri mone pastor kwa jame kwenda methe either cancel up unyitanite na pastorhood tondu nimekuvatara ona ndungata ya ngai tondu kuko unimahete mehia giikaro tondu mwarathi kwa hiki ungi arathi kwa murogi hahatire na mwega bona gatonye ke muthuri atige gutua atiri ati ni ndi okay no to message yonete to wendo message icio utire mehia mara tokuga ni manene gukira mamwe utire message icio ri bona gatonye ri ndungemenya hikanega gotuma rojingi ni ndatwirite ni we never shiriga hake tutioe kana anyite toimete rojingi koguo hatire na rihia rega na hatire na rihi huthu o inyueri etha ikuherwo na mbemwe ni ngai kugarurwo ngoro tukiuge atiriri murogire urathi kwa murogire no urathi kwa maraihu ri injuothe muikare thi mukithue riri turihio na watuona ithe wito wa matuini that's the only thing to do ni turukwiragwo kuunja gwa korona rogi ni na maraya na magui koguo riu meja atire mundu thiini ati ukienje kuoya ndigire niki haha gitaro hena arogi hena maraya ai o na ni arogi no hoi mihianano no acio ni koguo riu aya othe meja gutire mugu ngira uria ungi mugu kungira o ege ni maganirie meingi atire ni mwe kuja mwana o kumurio jai niguo macoke thiini tondu nema bado iko ya kumacokia thiini okay hey sawa kiabe mukianirie sawa toi mahau mutumia makoretwo makiandikanira ndumiriri cia wendo na mundu ungi makavanga nginya uria mangicemania hau ona ti uhoro tondu ni ndirona maticemanitie thina ni umwe pastors message ni mwe aramwira uria athoire ati aceragia chance ya kuma message yako igatiriri ni aregete kuohanda tondu ndari sure na nima mwana witu ena 5.5 years na uyu ona ndari ohanda ni ndakimenya gitumi niki message yo egiri akajita kirimu nabal
Sugo igathi ingi. Araiga atiriri mutumia makoto makereka message na cia wendo na mundu ungi ona kwandikana message to ni maraiga macemanie thina to ni ona matacemanitie ciugo iria aragweta akoiga uyu ni ndegete kumugira nda tondu ndire sure agacoka akoiga mundu uyu ndimwendete ona jagia chance ya kuma ewe ngi ona akoiga giki ni kirimo niyo na ngirora ngiuga atiriri pole namenya kunyita message ta ici yoi ni cina ruo ruingi muno ta imagine we ukiona urumitwo no warumuke ukora ni muthuri ungirerwo uria uhiana wi kirimo namba 2 ukaigua maundu maria urabangirwo na mundu ucio ari nyumba gwaku ni una ingireka atiriri no mehe maundu mamwe ungigeria guthondeka tondu mundu ndakwendete ri ni una ngirikiriria ambe arikie ndeto yareka arikie tu wega ni mathie matungane ni mathie mariki uria megwika acoke ru ndimwire atiriri oya tumirigo twaku thi just go tondu mundu raiga ndakwendete ri mundu wagwita kirimo ri ni challenging na ngamba kwiyuria atiriri nawe no mwakarama rimwe andu mandikaga story mwena wake niki gikinyeti ucio agwite kirimo na igenda kwendete wana muhura wana umaja tondu he undu ungikona yo korwo uhiana ukirimu tondu ni no ko ni umire nja kana ni ukimuhurire riu nawe withuthurie niguo wone angikohe ka undu ikite koruri then ino ni time ya kumwena ni ndonire ndetu eno ni tuthondeke kihiko tondu no korwo kumena ku gwokire ni undu wa something that happened no giko undu ikite maundu moru wone arakubangira uyu mundu mukigu agithuthuria no amenya ni mukigu kaige mundu mukigu ndonaga urimu wake kaiyetage self examination acha gatangi kuhingura maitho ndungiona urimu waku tondu hi hari urimu waku niguo ugi no niire muingi to ni mundu ndu ningenda kumenya ugakinya kiugo kiu where did it come from to mugituganitie nake na riu ri either hihi we uge waku ara interpret ni urimu na ni macio mothe agwitwo kirimu ti undu munene tondu hihi undu anagika kana akoiga konania hihi level ya mutumia expectation ino rionire tiguo kire niona kiatuma nyone uhoro wi muriku bwana gatonye ni riri ati nyumba guku mutumia ikata boarding and lodging eteire kuma na gahenia muthuri ungi very foolish tondu no gahenio no mukiguo kirome nake tondu mundu arakuhenia ati ni akwendete na ekwa muthuri ungi niki eko ni mwahitanirie ri muthuri uko ni mugi ugahenio nake na angiraiga atiri niki ureka ku no anyita ko age specialize kana kuhenia irimu toko area gina jana area gina Ndiramenyire I mean niko kiga ko niko etogo kiga okay ucio ni urimu urimu no ko we relative no ko we muthuri uretwo ndukamake ni gwitwo kirimo no ko uretwo kirimo tondu wi mugi muno mundu akakumenya ugi waku hari ukinyite mundu uri wathondekire kanyamu karia kona kwa mweri ri oigire kwa mweri anga ni kuri mahiga na ni kuri irima popo akiuga ho kiuga mundu ni akega muno akio no ne kuona kire no ne ugere naguo wakirite njano kogo ndukamake muno no hekiria ngwiyuragia tondu iga ati ni mwana wawe na miaka 5 na nuthu na mutumia nera mundu ungi aregete kugia mwana tondu hihi ndaigwa iganeire guku ungi message yo agi kumetriti ati mundu arera mundu ungi we arakuhenia ni thina kana no ndirageria no ni ndunge kirite bwana gatonye guciria mundu majanirie ta friend okay mundu ungi majanirie ota murata hi ni murata ona wa social media akiona handu ha kuiturura tondu guciria he undu gereiro na juga atiriri gutiri mundu ungikona agite mwana wa mbere na kaje na gakinya handu mwisho hihe maundu magereire gatagati mau mareigua na githungu magitwa irreconcilable differences akona kiundu giki ni ona ingeria kumacoka ni nemetwo ni bara ici mutumia gakinya handu akanoga nake akagia na murata ru murata ni we ituragira ru nikio aramwira atiriri ona ni ndegete kugia mwana ungi to ndrona guku ndahota kwa gwika atia gutura ni ndo maundu maria ngereire riu ri kuga ni meguthi kuona ri ndu kana marakiona na maria ndo awendo hena possibility of course ni wendo of course ni wendo agire hau gacagaca na kio advantage ya mutumia wina ironda horo bwana gatonye mutumia uri ni atukite unfaithful kio kia Ngai ni gitutheragiria atwira atiriri mundu uri ona ru Jesu arehire watho mweru
akiuga tiga gukoma na mutumia ati kana na muthuri ati iyo ni fornication aigire aca riu hena level ĩngĩ ũngĩona mũndũ ũmwĩrirĩrie wĩrona andũ ame eririe mũndũ no akamwĩrirĩria kinya marenda gũthi matũngane ingiuga for sure mũthuri handarĩ na kĩhiko no nĩ ingiuga mbe amenye atĩrĩrĩ thĩna wĩha tondũ ona angĩakũ deal na mũri wa thĩna rĩ kĩkĩ kĩũndũ gĩgecokera in fact ingĩenda kwamba gũikara thĩ njĩra mũtumia ta njĩra thĩna wakwa wĩha wega itarĩ na haro na of course haro ndĩgĩtĩkĩrĩtio ta njĩra nĩkĩ gĩtũmĩte nginye handũ kuma mũndũ wendete ũkaiga no wamenire na ndĩkĩrimũ tamba ũthererie wega he ũndũ angĩrwo acoke kũmenya aige by the way athome o kaundu haya reke tutithie tuguthie na mbere thie na mbere gũikia ciũria kaundu kau karakogia namba-inĩ ya 20014 ũririkane ithaa rĩrĩ no tũrathiĩ na mbere na gũkũmũrĩka we wĩ mũtaratara-inĩ witũ wa Ndumu Lotto ciringi kuma 50 nĩcio rekera thĩinĩ wa M-Pesa paybill namba nĩ 919155 thaa icio ũguo nĩ thaa ithatũ igatigaria ndagĩka 13 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB nĩ marakũmenyithia atĩ wona wa deposit ciringi 1,000 kana makĩria thĩinĩ wa akaunti yaku ya KCB kũhĩtũkĩra KCB paybill kana bengi kana ATM wĩna mweke wa ũkorwo ũmwe wa ahotani 8 arĩa marahotana ciringi 2,000 o mũthenya kana o kiumia ciringi 500 ndũgatigwo na thutha ĩkĩra mbeca thĩinĩ wa akaunti yaku ya KCB wĩhotanĩre mawatho na mĩkana kũhũthĩka KCB for people for better. Mathekania thĩinĩ wa ceceni ya Kameme kayu ka mũingĩ nĩ mamwanya magima na magũtigaga ũkĩenda gũthiĩ na mbere na ithuĩ tũgagũkundia oro kuma tũkĩarahũka nginya tũgĩtherera ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ atĩ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya mũico wa mweri wa gatatũ nĩgetha ũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho marĩhi nĩ kũgerera bank account ya sub county kana kũgerera county government paybill nĩyo 868222 ũhoro makĩria no ũhũre hotline 0742 000 888 kana 0103 000 888. Tũgathiĩ na mbere na ciũria iria twamũkĩrĩte asante sana we ũrathiĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri ũririkane namba itũ nĩ 20014 tũgathiĩ na mbere na kĩũria gĩkĩ mũthuri wakwa ndarĩ aracia na nĩoigaga ndakaracia atĩ tondũ aciari akwa tene nĩ mamũthũire na nĩ mamũthũire na nĩ mamwĩkaga matharaũ Wega ati hĩndĩ ĩyo mamũmenete tondũ ndarĩ kĩndũ ona nĩ aririkana igana rĩmwe aheanire mũciĩ rĩkĩregwo na agĩcokerio na matharaũ no aciari nĩ matigire ũhoro ũcio no nake ndarĩ ariganĩrwo rĩu mũirĩtu witũ rĩ nĩ arokire kũracĩrio athuri maroka maramwĩra rũracio athuri maroka maramwĩra rũracio ruothe tondũ ndarĩ aracia aneo ekũroria gwitũ aroiga sawa no ũrĩa arekire aroigire kwenda kũracirio ciringi 5,000 na ndekwenda kĩndũ kĩngĩ onakĩ na aroiga nĩ arathima ciana ona thoni maramakire tondũ marokĩte mebangĩte imagine ona maroigire nĩ megũtũhe ciringi 50,000 itarĩ cia rũracio aroiga ndekwenda magoka kũmũhe hĩndĩ ya icera rĩngĩ kwa ihinda rĩrĩa neo 5,000 atĩ nĩgetha atigithie aciari akwa mbia aracokire aneana icio 5,000 kũrĩ athuri itwarwo gwitũ. What is this pastors? Haha no we no rimu. Tonda nĩ aracia kuiguaga njiguaga tũtarĩ ũraracia waracirio ũgũtwara kũrĩa. Rĩu nake kũrĩa tonda enda gũtwarwo mbeca aroigire kwenda 5,000. Ũcio nĩ mũthuri mũcori. Na mũtigakirie 5,000. Nĩ mũcori. Na bemo nĩ mũcori bona gatonye. Reke twambe twĩtĩkie nĩ mũcori. No reke njuge atĩrĩrĩ. Na aciari mathome neno message. No ithu ndĩgwaga harĩa ikio. Sure. Wato gũikia thũ ĩgathiĩ ĩgwe kũrĩa kũnoru no hĩndĩ wa mĩikia kũraihu tondũ nĩ hĩnju njuge atĩrĩrĩ mũciari wothe ũrathikĩrĩria ndũkanamene your son kana your daughter in law tondũ ũcio no Ngai atũmĩte kũrũgamĩrĩra mũciĩ ũcio na hĩndĩ ĩrĩa mamũthinĩkani ũguo mekire githĩ ndaiganeanire igana agĩcokeirio na matharaũ ona ni mbona gatonje ingĩtwara nĩkĩ mbeca rĩu ndĩreuria niĩ ndĩtani niĩ ndĩna thĩna ndakũnaigana wathinĩkaniria no nĩ ũkwenda 100,000 rĩakwa kaĩ mbia atarĩ ũndũ ũmwe
ko muthuri ni ngiuga atire ndakaige rumena ngoro ndagio ni kuiga rumena ngoro na mundu mugi ona negera makiria ya hau no gucio nake ni kwiria atire guthi kumane ate acio ndaneire ciringi igana makirega ri ingi mane ngiri igana ri no macioe no ni ko ni we ingiatumire athuri aya ndingiamaneire ngiri 5 angiethire oro acio ane athuri aya okwenda gukienda guthii amere thii mukandacirie tondu at the end of the day ni wega ohore kuma kwi rumena tondu rumena ni poison ngoro-ini akira cire ngiri nere ciokire no na aizine andire cia mwari no nege itago matharau bona gatonye agagacirie na matharau na ni kugacie ni kindu gia gwetha kirathimo arega ngikocia ciana ciakwa nicio mukuria tondu cikumotho ni uyu githio yungiri aga strategize ndio kienda na niro acio ro twage ithuothe no ru nake ne kwenda riri ahote gwitikira kuhonia ngoro yake tondu yes in-laws matiakimwendete riu ni maramwenda tondu ena bia no eru marenda kana ni bia ciake kigwizia ni gware yoria ona ni no ndeyurie the same kuhea kwa riama kuhe kindu njokerie ndugukienda no mutumia rori ha no we no rimu ni akihiteirio no aciari magicoka magicokera no na akeru agituirie aciari mecokerie atongai okay kana mecokerie muthenya ucio amane igana moka makimura sorry ciana thutha ni agia tunyamu ni uri oeri ni mekwendwo mecokere timu cieri okay hiketio ni mundu utari wa kabira itu no riu guku tondu kwina gikuo he magongona ndirendwo njike na message no guciona no ndio yari ya last week kogo noko maundu ni makinyitanie no eke ni undu wa future tukimiuria he magongona ndirendwo njike na aroi ndirerwo ndarega magongona macio nyume thie kana ndige ciana na ati ndathie nacio no igukua ndinaurire aciari thimu mahe utaro maranjira ati tene ndikana morie ndeto ta icio tondu one magiritie hika guku ngirega ni ate wega pastors magongona mabatie gukorwo magikwo utuko wa Saturday nikio ndigania speak that you give yes na niho njuga atiriri riu mutumia uyu handu haria hetagwo harito na riu wa Bible kiuga atiriri Israel ni magiragio kuhikia nduriri tondu meragwo atiriri he maundu magekwo ni andu acio mamucokio thutha tondu wa ngai iria mahoyaga na mweka uguo kaigwa Israel ni eragwo atiriri mweka uguo ri no mugatharikirwo ni mwathani riu mwiritu uyu ri na hau ni turaiga atiriri nitutie kuignoaga hindi ya muciari arakwira undu muciari akwira undu horo wa kuga abotigende tweno ri wambe wiurie number 2 gamba gwika investigation ya maundu maria mekagwo tondu ikuni koragwo na magongona oko ni mwana wa thi kugimarane oko na magongona o tribes tofauti wiurie atiriri kana andu aya ari no meka maundu macio tondu maundu macio ni mathia okona atiriri tondu ni altar cireizitwo kou ri maundu macio ni mathia maka affect riu witikio waku niguo ukumenya kana ni ukuhota kuhandle maundu macio no menye atiriri haha ura choose between ngai na magongona maya tondu at the end of the day ni ukenie no choose no gukenia na urore consequences iria iguka riu at the end of the day ni wogutua no ririkane atiriri aciari ni makwirite ningi kwira atiriri ndugeke undu ukurakaria ngai ona kaba wiki undu ukenia ngai ukona kirathimo in the future ukira undu uwikia mathina-ini manene gukira maria utanyite ko ha hena you have to choose no getikirania no go pastor igana kwa igana no he kaundu kamwe ngoda kuongira bwana gatonye ti nduriri ciothe cikoci andu thikũ ici ni mahonokire na makirivarivo okay sure koguo ngwiciria tondu tungiuga uguo no kugie na kaundu kau ningi gagucokia ati mwana wakwa ndangihikania kana ndangihikio kuna andu aingi ni mahonokire na makirivarivo ni wega okiuria tu gakogi itondo na gikuno ni makina migiro ya rimwe hiyo na mundu ungi angiona itagirire ingiuga atiriri mundu ha ni kuria atiriri utanahika kwanyu mwikaga atia ukamba courtship igakorwo ina maana guthiaga atia niguo menya andu akana ni arivarive okay nawe uingire wina msimamo waku sure no nima andu aingi ni magithomire ni wega umenye acio ria mekaga no odorere nere magongona mayo na gikuyu ni mari ni magongona maria magikaga ta hindi ya irua hindi yaki no ni tuge atiriri ni tuge na ti magongona moru ati uguo ati ma tita ma muhiana no ni urero atiriri ithuĩ tukimoni ni twenjaga njuĩrĩ kwa muhiana
turenjera u ti no maga mundu ejo ngoro tu ngikora ndweje na nego coke mene ta Samson namenya challenge riri Ndenjera. oragio atiriri namenya hera ona kiu Paul aigaga atiriri ungithie ukore irio ci handu ri na ndwero ni cia uriria no hoere no ri okay no ngirwo irio ici tuthondekete ni undu wa igongona ria ni Paul aigaga ria ngoma ri kana ngai cia muhianano ri ndukarie tondu waria wina conscious ukinyakire ureka koguo nake mutumia ni afatire amenye atiriri kwenja njuire for example ri ni kwa ni undu wake okay no rakenia kana no rathinjira namenya njuire no kiugete twenda no makwete ni ngai utuhoya ngai niwe twiga atiriri tumuhe gitio ni undu wa njuire agikorwo ni uguo ni sawa no riu urerwo atiriri ni undu wa andu makuire kaingĩ nĩ ngomi for example riu we njari nĩ ngomi cia kũu nĩcio cienjagĩrwo njuĩrĩ icio atĩ no kaigua ciana atĩ nĩ igũkua reke ngũre magongona mau nĩ bani ciana nĩ igũkua angĩkorwo niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Jesũ we gũtigwo ũkiuga ciana nĩ igũkua na niĩ njĩtĩkie atĩ gũtirĩ mũguĩ ona ũmwe wa mbara wakĩtwo kinyume cha watoto utakaofaulu ko nguga atĩrĩ ona mũndũ rĩrĩa athi na wĩtĩkio wake thĩinĩ wa Mwathani ũngĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Mwathani mbona gatonya maũndũ ma gũkwenyenya mũhuko wagio nĩ maingĩ ũrĩkinyaga ikinya ũkenyenya koguo ũngĩmenya hihi wĩ kũndũ ũramenya no kũgĩe na mĩgiro fulani rĩ we na ikĩra thĩinĩ wa Mwathani gĩkĩona makuona makonaga Jesũ andũ acio makamenyaga ũhe harĩa atakinyaga na mũtũrĩre waku hana nĩ ũguo ti atĩ ũke ũhiki ũyũ mũrĩu coke ũmare ithuĩ tũtika you have also to set a standard sure no gĩkĩ kĩhiko nĩ gĩkũrũgama tondũ we arakĩrwo nĩ erĩtwo akorwo gũthiĩ igongona he andũ metĩkĩtie agĩkorwo ndũnathiĩ igongona rĩu we wĩna gĩkuũ hihi amwe nĩ mekaga atĩ ũguo nĩgetha tũikate gĩkuũ rĩu marecia wĩna gĩkuũ we nĩ ũgũtũrehera gĩkuũ kĩngĩ hena thĩna na njuge atĩrĩrĩ rĩu mũtumia ũyũ rĩ ũguo wĩrwo atĩrĩrĩ either no menya ona Daniel Nick standards mahetwo makerwo atĩrĩrĩ nĩ mũkũhoya mĩhianano na makiuga atĩrĩrĩ nĩ twarega agĩkorwo nĩ gũkua nĩ tũkue no nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ gũtũruta maũndũ-inĩ maya nake rĩ rĩu wĩtĩkio wake nĩguo kũ-determine no gĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa Kristo na tu gũkorwo tu thĩinĩ wa Kristo ndũrĩ mũhoi na ndũrĩ kiugo maũndũ maya no makwenyenyie tondũ ti atĩ maũndũ empty ũguo mena mahinya mao na waga gũkorwo ũrũgamĩte thĩinĩ rĩ wahota kuona ũkĩnyenyio ũguo ũgũtua itua based on your faith na stand yaku thĩinĩ wa Ngai sawa aciari no igwa makiuga kana tũririge no mũciari nĩ anyite mwana na ka mwana nĩ ahĩtĩtie reke ngũre mwana no mwana no rĩu tarĩu rĩ no menya nĩ arigwo atĩrĩrĩ ona akĩgucia nĩ counseling arageria nĩ arigwo kũmwĩra atĩa nĩ arigwo kũmwĩra thiĩ wĩke maũndũ marĩa kana watiga gwĩka rĩ nĩ ũgũte ciana ici rĩu makĩona me handũ harĩa matarĩ na wisdom no ona magũ support makũnyitĩrĩre rĩ we aciari maigatĩtia kũnjũria nĩho mahĩtia niĩ korwo nĩ mwana wakwa rĩ ona itũ ingĩ mũgamba ũke angĩkorwo gakĩrwo nĩ ũgũkua kĩambĩ ũgĩũke reka ũgĩkuĩre hakuhĩ kĩambĩ tondũ mwana mũirĩtu ndarĩ na kwa mũthuri nĩguo nero ndegũthiĩ ndarĩ na kwao aciari maiga matikwenda kũũrio nĩkĩo na andũ makĩgĩa depression bona gatonye mageka maũndũ matagĩrĩire tondũ ĩna stress njũru na mũndũ angĩguo mũndũ ũramwĩra ũkarĩ akahong'oka koguo ingĩra mũciari ũngĩkaigua mwana waku nĩ akinya mũico we tuĩkaga mũico wake ndũkanareke akinya mũico ona angĩkorwo wĩna marakara tondũ ona mũrakaru mageciria watũtwarire kĩũndũ exactly no wega mũgĩgwetie mũciĩ ona mũciĩ ndateagwo haya reke tũkinyie hau nĩgetha twambe tũthomerwo mohoro thutha wa mohoro ma thaa